Ndakoide mulata namuthikiriria ori garama na mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamwe kangi Ngai atuhe tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana tugithie na mbere rutani witu na uririkane rutani wa ira njukana rua yuragana rua rutiaro riria akiona Sodom na Gomora akiona kuria ni ndatoka ni ndaumira agitigira Ibrahimu runyanjara arotia gikuruka kuria akienda no Ngai akira Ibrahimu kahora kahora mosmos kimwira ndukamake thie na mbere kundungata thie na mbere kuruta wira nakio kinya kiu rotie nakio nigakunengere and we saw ati thutha wa uhoro rotie umire Sodom atari ki kana ki aumire kuona mutumia wake na iritu wake kiria giothe ari nakio ng'ombe ngamira mburi ng'ondu ikimura ni tondu wake njukana rua yuragana rua na reke nguire kalenda ya Ngai gukwambararia it is still intact thie na mbere gutuika mwihokeku tungatira Ngai na wihokeku ndukamake ni undu wa andu aria maraia magatonga magokira at the end of it all fiti yakoragwo hana ya Sodom na Gomora makauma matariki kana ki reke utonga waku wako ni Ngai ikinya gwa ikinya tondu uraruta wira wina kio ni urateithia Ngai na thutha wa uhoro maundu maku my brother na my sister no marituika makugacira ndiramenya ni tuiguaga kaundu tuona andu aria twathomaga nao kana andu aria tureretwo nao ni wacio mabata meimuru tawetagwo mwaki wa mabebe because within no time and within no time could be 10 20 30 years utongo ucio nduturaga njukana rua yuragana rua muthirira tuone horo uria Ngai agirwo ni gututeithia twitheme utonga wa ungumania kana kira ikita gains from corruption indo cia uici ikuya ni corruption kuhakana na kuhakwo unfortunately indo icio ndino cia gututeithia na itingitutwara kuraihu ugithoma thiini wa mandiko ibuku ria munabii wetagwo Jeremia mandiko makenagia muno ibuku ria Jeremia 17 igiambiriria kuma muraini wa 10 mandiko maugaga atiriri ni Jehova thuthuragia ngoro ni Ngai uraria na ngoiruria maundu maria mahithe meciria-ini nigetha ndathime mundu o mundu kuringana na maundu maria ekaga ona kuringana na uria ciiko ciake itariĩ o ta uria ngware ikomagira matumbi maria itareketie ri uguo noguo mundu uria witongagia na njira itari ya kihoto atariĩ o matuko ma moyo wake magithie kuigananira ri utongo ucio ni ukamweherera nake marigiririo ni akeonania remukigu ini kigo kia Ngai kiratwira uguo gigatwira ati ino ni ngware ikomeire matumbi matari mayo no ikimagine nguku reke tukihũthĩra nguku tondũ nĩcio tũĩ mũno komeire matumbi ma ngware kana gakomera matumbi ma hungu ti mayo irakomera we piu kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku ũgaka empire mbeca cia ũici iria itarĩ ciaku ũtathithinĩire na Ngai erira Adamu akĩmwĩra atĩa kuma thithino yaku nĩho rĩrĩa mũgate waku akĩmwĩra na reke ngwĩre I don't know how no nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩarĩtio na kĩandĩkĩtwo nĩgĩkinyanagĩra ũguo nĩguo mandĩko maratwĩra iyo ta ũrĩa ngware ĩkomagĩra tũmatumbĩ tũtarĩ twayo ĩgacoka ĩgatũrĩkia ũguo noguo mũndũ ũrĩa wĩtongagia na njĩra ĩtarĩ ya ma njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya kĩhoto na njĩra ya ungumania ũtonga wa ungumania mũndũ ũrĩa wĩtongagia through corruption mũndũ ũrĩa wĩtongagia na ũici wamona uyo turagora gwaka kafrati mundu agoka para ni kareka gakinyanira Ngai araturotorea gware ikomagira matumbi matari mayo uguo noguo mundu witongagia na njira tari ya kihoto atari my brother na my sister nindiramenya ni ukinyaga ukarigo mwathani uguo gukahanika na niguo ukoma frati makirwa tumagia na makari na maundu na ti ciao ni ciao ici mwathani ithuĩ tũrutaga wĩra na kĩo ithuĩ tũgũtungatagira ithuĩ tũgeragia gũgũteithia maundu maitũ atĩa Ngai arakwĩra ndũkamake o ta ũrĩa ũtonga wa Loti Sodom wamũrire overnight akiuma atarĩkia aumire tũrĩ muoyo wake turukia mutumia wake ni athi aumire ũguo atari uguo noguo
utonga utari wa kihoto utarie. My brother na my sister, Ngai agiro tuteithia nigetha tugie na discipline ya kumweterera, tugie na discipline ya kuruta wira na moko maitu. Kiria kinini tuona tukaririkanaga maandiko ni maratwira ati kindu kinini kina mundu muthingu ni kiega kuri utonga muingi wa uici utari wa mundu. Ngai angirora thima haso yaku, wira ucio rutaga kau kanini agakongerera kenyu na kenyu, agakongerera tondu muthenya umwe ni agacihuthira gukwambararia. Arona market empire manene, it may take 5 years, 10 years, 20 or even 30, 40 years. No muthenya umwe igaitika ciothe thi na itigateithia kinya ciana ciao iria maiagira, itigateithia ciana ciao iria mageragia tikuga ati aya nio turathukumira nio turethera, itikamateithia. Ciana cia Sodomu cia Loti tiateithikire ni ungumania wa ithe. Areke ngwire ngware no ikomeire matumbe muthenya umwe makomboka mamitige tari na kindu. Ngokweno komeire matumbe ma ngware kana higo kweno komeire matumbe ma hogo ti matumbo muthenya umwe wa mithenya tukomboka tumitige tari kindu. Ngai agiro tutithia tugie na discipline ya kumweterera na thii na mbere gutwaka block after block na nigetha hingie muoroto wake iguririgie miturire itu. Eke tuhoe. Nitogocokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithe. Ngai murathimi wa miturire itu. Werire Ibrahimu ni ukamurathima na ni ukamutua ruri runene. Na maita maingi ni tugeragia gwitua mwathani tukageria gwithondeka na unfortunately tugatuika tempted gwetha means cia corruption. Tugetha utonga utari witu tugatuika kuiya tukagia na maundu ma ungumania nigetha twitware haria turona turemete. Mwathani turirikanie kiugo giaku ati we uthuthuragia ngoro na gathuthuria meciria. No tucuthiria andu no tutingimenya maundu maria mareka maumite ku, no ni watwira ati utoria ngware komagira matumbi matari mayo uguo noguo mundu uria witongagia na njira itari ya kihoto atana. O riria maundu macio etereire mamugune ni makamura. Mwathani tuteithie twake miturire itu one step at a time. Tuteithie gwaka miturire itu na pace yaku, twage kuhanyuka na tumenyete you are in control maundu maria marahanika kuri ithu. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho na ni thengi ni twagutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Guga Ngai akurathime na Ngai agwike wega wikirathimo na ni ndakena muno ni ndu waku gutikio time no kanyitanira hamwe nani. Thengi ni ndu wa comment ciaku. Ngai akurathime. Ona thengi ni ndu wa share message ino igatuika kirathimo kuri mundu ungi. I don't take it for granted. Wewe mundu wa bata muno. Ngai ati na mbere gukuhumba na riri wake na wega wake no tugi wake na tuike wa gwika wega uguo ujekaga wega. Thimo ni Ngai no titia thayo. Asante sana. Thank you.